Bano aruretago we mothe. Oh yes. And igoro wa mothe by the way. Ngai ande ngai igoro wa ngai ciothe. Yes. Andu meigagira nyumba. Mungu anakuwa Mungu. Na ni Mungu kati ya miungu yote. Yes, yote. Ito ando makiriona ndo magikoragwo na uhoro. Na tukaima mena tu makoragwo makegoza. Wena gakai wena ko hau. Wigaro menyete gakai gaku. Katiri go ngai ura urene. Ni. Yes. Kwano meigagira to indo we. Ona nyamu citagwo nginya hirisi. Ndigano kwite nyamu citagwo hirisi. Cia kwigitira na cia kwendithiriria. Cia guthondekera raini. Yes. Ugathi ugaturwo gathondekwo. Kuria andu acio magithondekanaga. Aithi wa githondekwo atiri maundu maku bakoragwo me sawa. Ona kuria andu mathiaga kuria andu amonaga macurite nyamu guku kenginde cia thitima. Tene meitaga muganga. Riu makoma ni daktari. Riu ni daktari tondu muganga nganiri arituhire. Na othe gatene mari ya Zanzibar. Riu mucoka ugakora ni Kamau na John. Muganga kutoka Zanzibar. Umakaga muno. Nyota ya kazi, kupendwa kazini. Mwathie nake haria na tondu ngi nugu kimukora ofisi yake haria Ngara kana haria hangi. Ukwaria githwari kiu gia kiria wega. Kia Mombatha. Kia Mombatha ndio ukwaria. Yes. Mwacoka mwarikania ri. Kaima kamudia thigara. Ukaigua ngiria gitau he namba ya mundu ungi uramenya wega ugukaga. Mugikuyu. Kigira kuria gukira we kaka we. Era nginya nyungu. Na ngita nginya rangi. Acoka akameka ugo moko ugo ati one bisa ate bisa kumira mundu ri ukoretwo giguthira wira-ini. Na neraria na wangwana. Undu cia muthemba ucio. Yes. Na ni kuria andu metikitie maundu macio muno. There are people who believe in those things. Yes. Igua matoro na uko ngurunga-ini. Ni atwarwa ngaku. Ni atwarwa ngaku. Ni athie guthondekwo. Ni athie guthondekwo na agagithondekwo. Ati raini ciake ciike atia cihinguke nginya cia biashara. Yes. Ihinguke. Na kwa andu maundu matuikaga successful muno tondu Saitani nake ari ona tumahinya tuitu akiagayaga. Ukona mundu ucio by the maundu make ni magira athiite nyamu-ini icio. Kwe me guthio kou kaigua no biashara yake ahingukiire. We ndoigua ukaigua kwina andu meragwo ati anga ciana ciao anga mwana wao angekire ate utonga wao kuria umite nduraigua tundu tukoragwo twikuo muno. Ati na kungicoka uituike ati ni mwatonga kana gaku kamwe gakue. Haya no maita maingi tathiite kundu kou ona we kundu thiite. Andu no moranagia ciuria aigua gwatuika sacrifice. Tuika ati gitiribu wari Mombatha. Na ni watwarirwo rungu rwa iria. Yes. Na ni merethagira wega muno haria ritonyagirwo. Kuga mundu agitonyera akiaria te nona mwana uyu gitiga mwana wa Feri. Nona mwana uyu ungi kama uri ku atwirire ate ku ni ku mundu aingagirira ukienda utonga. Indui kama uni atura Mombatha muno. Wathi rungu rwa iria. Abatire mainya ma rungu rwa iria. Na jua mundu apatagio thita sharp. Niguo tonyagio kuiria ati uri ati magutonyagia na muthiaga onao. Kana kaigua ringi ni gataru. Yes. Goka mukaingira ati gataru goka mugatonya. Mugathie mukoyo no wango igumutha. Eta wango igumutha. Aboi. Kana aboi kana wajiku. Igumutha. Ati no kumutwara muthie mukaga ro bakire. No nginya wirutira hu ati no nginya kana kamwe gaku gagekate. Mundu ra mundu ra wendete muno. Mundu ra wendete. Wi hakuhi muno nawe ki family. Your mother. Yes. Your wife. Yes. Kana mwana. Nego ngicoka tuike taru ati wina kanyamu coke tuike ati mwana ucio ringi ni agwa. Ni ahuruka. Ogo mysterious ri ati tikurwara arwara ihinda. Yaremeranaga. Tutie gikwirire gikwira cia maini gicoka uri na githia kwirire gikwira no nginya igongo na riki atia rikinyanire no nginya igongo na rikinyanire ni tukumathie no ni tuwi ni utonga wana ko mundu aretha ni tukumathie no ni mathiko ni tukumathie no ni tuwi na ni mararire mwana mwega muno na kana kauta maka ni kwarendete biu ni miungu ya miungu ni miungu tukai andu meigirire na kwa kwihoka Mwathani muno wathi ati ugathondekwo ati ni uguthii guthondekwo ona njigua nginya ona makituhunjiria guku ni mathia ukaigua ngahe mundu ati hembete anga igira guku tamo makao maria athondeke akou uguo kago
Kiona ona akihuhia agehujia no nginya ati aikare akimuikagiria moko go nigetha mbete ati rute wira ni wira ruta wira hari inyu ati nikio onaga mwahuhu go mwago ari ni mahinya macio muvea ndangihujia gikagia moko ajitaragirio muvea akagia roga na robu yake akaroga bau akarike story tora guthi guikirio madimoni Modo ni muthondeke augale ni muhunjia wanjira ni muthondeke thire thio Nigeria kaheo mbete wa Nigeria Ghana na South Africa kuu nikuo mathiaga makaheo mahinya macio koguo mundu ucio ndari undu uga kanitha-ini no muturaga kuu na murutaga indo cianyu agakiwatonga akagia tunyamu na nywe no kubirisika ugo guthiaga haya safi basi wegi kare umenyete ati titheru Ngai ane Ngai wa mothe na ni Ngai munene ni Ngai mutwathi ni Ngai uria twihokaga na ni Ngai uria mutumbi na gatuiga thiini wa thi ino yake njega koguo riu we chagua chagua unataka huyo Mungu ama miungu ama unataka kamuungu kalikoreda asafi basi mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingine getwo Man Simon nina nigetwo kata tukihomoka